Mumeva na murorari wa Kameme TV kwera bati ya hwaine wa umuthe karibu sana nithwi twina mwihoko mwega ati Easter yaku ni gutwarithitio wega umuthe ni kiumia kia iriukiro kwoguo turenda kuoya mweke wa mbere gukwendithiria Easter njega na irathimo cia Ngai na reke njambe ngwire mahoya maria mothe mahoyagwo hindi ni makinyaga kwoguo kiria wendete na kiria utuirie hoyaga kiriria kuhoya Ngai ni egukorwo agikuhingiria no thaa ici uguo ni tabarira ya nditimurano na haha niho tukoragwo tugikiara metha nigetha twarĩrĩrio maũndũ maigana ũna na kĩrarĩ kiumia kĩa drama of course drama nene rakĩrĩ ũhoro ũyũ wa Miguna Miguna na gũka kĩharo gĩake kĩa ndege gũtuĩka nĩ ahingĩrwo kĩoro kũingĩra ndege nĩ ahũrire ndege makobi maũndũ mau mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria na o kiumia gĩkĩ no tũrakĩiguire ũhoro wa abithaa nene ya gĩthirikari gũtuĩka atĩ matiragĩtĩa mwĩto wa igoti maũndũ maya manakorwo makĩarĩrĩrio na nĩ tũkwĩyũria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru na o kiumia kĩu kĩrathire nĩ kũrarutirwo riboti ĩgiĩ ũhoro wa ungumania na ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ 60% kana kaũntĩ ithathatũ harĩ ikũmi iria itongoretie top 10 nĩ cia andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ kana nĩ kaũntĩ citũ cia Mount Kenya region nĩ kĩĩ kĩũru nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria reke twambe tũgeithio nĩ mweshimwa gakuya na agĩtwĩre Easter ĩramũtwarithia atĩa kwerwo atĩa mweshimwa gũtirĩ kaũru gatonya wa mbũngwa na Nairobi nĩ ĩrarĩ mũtho wega na iturishi niĩ nĩ ngwona kuga atĩ Easter ĩyo nĩ njega mũno tondũ so far so good niĩ ndiguĩte mathĩna ma mabarabara mabarabara nĩmo matindaga magĩtwĩkĩra heho ũkaigua ya mbathi cia Mombatha ndanagũkũ rũgongo rwĩna haha no kaĩ gũkirĩte wega gatonya ũguo nĩguo ndauga Easter ĩyo nĩ Easter ĩna kĩrathimo ĩna kĩrathimo kĩao kĩa mwanya yoke njuge ona Nairobi nĩ horerete wega tũtigwĩte ngahĩha njuge ona thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩigĩte security wega Nairobi nĩ horeru tondũ tũtigwĩte andũ magĩkaithĩtio na njuge tondũ tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria ũhoro ũcio nĩũkarĩkĩrĩra rũciũ andũ mathiĩ na mbere gũcerekea na ndĩkĩmendere mahinda mega ituri-inĩ ciothe cia Kenya cia bũrũri harĩa marĩ na makĩria andũ akwa a Embakasi nothe magĩe na mahinda mega na mũrũ ũyũ na kanyamũ akĩrore neighbor ndakareke neighbor agĩkorwo atĩ ndangĩkĩnungia gĩtũngũrũ e hau reke tũke mana mahinda ma gũtambũrũkia guko tambũrũkĩria ũcio jirani wako nĩwekaga nĩ kũgeta hau tondũ ĩyo nĩyo spirit ya Easter kũgayana na gũteithania na kũrorana na kũmenyanĩrĩra na gũthayanĩrĩra mweshimiwa Koigi we wa mwere kwerwo atĩa gwakwa nĩ kana njuge kũrĩa nyumĩte na ikuru nĩ kwega na andũ acio nĩ mageithanĩtie marĩ othe arĩa ndũnganĩte nao he mũndũ ũgaga nĩ agũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo mũhĩndĩ wa kũrĩa moro ona ũcio nake no wageithania mũno na nĩ akoretwo akĩhoya rĩmwe tũrĩ mwĩta kũndũ gũkũ icirĩro nĩ aiguĩte ta ena hinya wa gũciira na mũndũ angĩthukia aigue nĩ egũtoria rĩ ĩmwe nĩ eragwo ũka tuone ũrĩa rĩu ũyũ ona gĩkũyũ gĩkiugaga ũtoĩ kũbĩra nĩ oĩ kũhoria noguo ahota gũkorwo ndangĩremwo nĩ merĩ rĩu gĩkĩ nĩ kiumia kĩa Easter na gatonya kiumia kĩa Easter nĩ kiumia mũndũ angiuga kĩritũ na njĩra ya kuga atĩ nĩ thigũkũ kũrĩa andũ maugaga nĩ ya gwĩkenia no nyonaga thigũkũ ya gũcokanĩrĩria meciria maitũ na gwĩciria na njĩra ya ũrikĩru ũhoro wa ũrĩa Jesu okire gũkũ mũthamaki wa wĩtĩkio na mũthamaki ũgwĩtwo Herode rĩrĩa anyitire ũhoro atĩ Jesu nĩ mũciare ekinyi akĩmenya mwana ũyũ ahota gũka nene handũ nyĩ ũthamaki akiuga atuĩrĩrio kũrĩa arĩ ena mwĩroto wa kũmũraga no aciari a Jesu rĩrĩa mamenyire nĩ arethwo makĩũrĩra kũndũ gwĩtagwo Misri Africa makĩũrĩra Africa na rĩrĩa ũgwati watuĩkire nĩ wehera nĩ macokire kwao na magĩthiĩ na mbere na maica mao Jesu agĩkorwo ta anake arĩa angĩ ũrĩa makũraga nginya agĩkinya hĩndĩ yake ya kũruta wĩra wake thutha wa mĩaka 30 na hĩndĩ ĩyo nĩguo anjire kuonania ũtongoria
uria utongoria wake na utongoria uria angenda ukorwo theini wa thi tariu tukiingira ni ndona thenemaini mbica yake eri haria ethagira aria mamutagiriria irio cia kuria na mwajimu akirehero migate na akirehero thamaki agiciongerera no menye rewu ri na ne dai no aho no kaniria niguo na ndai gwa no hujie mwajimu na gwesira ne de weta uko ndu ri jita no ri agwe da kuga atiriri ndaika ya mwisho ri kiri ndigi kiri uri akiriri ne kya hitirie tondu ne gya tuireire Jesu gukua ona gutuika andu aria mendaga kumuraga ni athani athani ni omari na gitumi gya kwenda kumuraga no raia ikirumiririo ikiugiriria Jesu agituika ni akuragwo Barabbas agituika ugiuga ni athani ari kumendaga kuragiria Jesu okay ni ni ahero na andu aria aria onaike aria aria metagwo eri makwari ni ndeciragia Jesu Kristo riri onekire ena cia manditu Nishia huridi ya duwalea marikuwa. Alea matonguragia dini. Alea matonguragia dini. Makiria aduwa dini. Na kwa tukinye hau. No lele. Ona tukide kagia. Tumiki ya jesu. No lele kane duwalea marikuwa. Ah, shadoki. Horoshi yone mulitumu no. Todu lele. Aduwalea mauga gugwa te jesu okite. Nigeza kweli. Nime dia duwalea meda ya kwee hereli ya mahitia. Na nomu haka tuikrage tuwe ya te. Rushia roro de roa muroa adamu. Nirokuwete mahitia maya makuraga Jesu tondu ona okay. Jesu ari kia gukua ri thutho uyu gatonyeri yes. Nitukoretwo tukiuraga Jesu aria angi maumirite okay. Right. Na makonekana na uria kirindi na atongoria hindi ya Jesu mariganire nake na makiuga ni mekumuraga ni undu woguo ri no ngu atongoria aingi makoretwo magitengerania na andu aria mangihota kuoya thamaki na mama nyita makamaria oh ndanyita ruhare appointi yo gukagira nwanyita ndanyita ndanyita no need be tagira no muthenya wa muthi tondu ngoro jesu dakure tutigire na salvation no honokio da to sokire kuona no that was a main purpose anyway no le wega to ri okiurio ri urenda kuga ati kuragwo kwa jesu gwathirire nake na ni uria ndirakwira ni ati ona thutho uyu mafururi ni maingi okay. Tukoretwo tukiuraga Jesu aingi no ukorwo okay. Ona tutiwe ni aiga riu ungikorwo all right Martin Luther King mudu gwitu muge au andu aingi ungitaratara JM all right ndeda kunyita no anyita riu ri ndeda tuherere andu acio othe no Jesu ndeda tuherere hau no ni Ndio ni topic ino. Ndio ni hali yagirire muno ri. Yagire kuri uhari mathaa makiroko mara ma praise and worship. Na kiko gimathaa na macio dage hota gukira. Niki. Ndio ru kirira kirira kiri gukora gutorana na. Gukora gutorana na hindi yo maundu macio marathira. Ndio ni undu wa riri ni undu angikorwo tureciria ati thina uria wi thino ni no thina wa dini. Niki yo kitumike uno gitume tutware ndetu eno hindi yo ya mahoya. No ni twagirirwo ni kumenya ati thina uria wi thino to wa dini uria munene no uria watumire Jesu agakua ni woteti no tongoria muru all right gisaje ma nikionekanite bikira hitukire na gucia no kira githina ke mundu uyu miguna no ando mene mokire thirikari maroiga thirikari dinyitite na ndetwaithitie na mbere ndetwa no wega like maundu maya mothe maya necessary kana ando marota thirikari ni undu ira handle the situation niyo no nyende kuiga woni waku mbere na nani ngomba kuga gutire bururi utare watho na koro gutire bururi utare watho andu a matinda magitwira kwanja makiria maroya maya metagwa orengo na aria angi rule of law every other day every other day adu mga no angikuru gatonya wa mbugwa watho no wagire kurumirirwo ndire hinde mahinda mamwe watho wagire gutuika ati ni rapura yo double standard ndungika mbuguna kuri wimire angoro mire Canada erekeire Kenya ni ahitukire kundu gwitagwo Dubai na clearance ya immigration ya Dubai ni amukirire tondu ndingiahitukire hau atari na documents cia travel iria simwagirire nigetha ke kibandi kiu okire kuhurithia haria haria JK JKIA ati aguthie kibandi metha iguru ku ni kwagira bururi na kwagira watho bata na mundu kunyarara
na kuru ni uko ya do migration ya Dubai umehegete yo uko utuke ni compliance na kirio uke wakinya Kenya utuke ati asio me migration ni ti andu ni takataka umarekerie kibande ma ukirie na henyo thikuri urathi that is that mean to me yo na insult ya na kunyarara na juge miguna miguna mathina maria mothe yarite ni mathina magwicariria tondu ungirora miguna ni rusamio rwa gucira drama no the are create drama to ni arenda gutuika ni uratho muthini wa CNN ni ora ku inu ora etu de mudu apata muno no gatonyi ndu ngikurwo ti unyararita watho wa bururi waku ugatia watho wa mabururi mene haiwezekani wobwo ni ngwiciria mundu gutuo miguna angikurwo he rusamio aracuthirwo ni rwa kwirehera na mahitia make we mwene mamucuthite ndiko na mahitio na manini tondu ungituka ni woka wahi the passport waiga nduri nayo waiga ni kibandi wina kio urenda tu andu metikie wakiri yo Dubai na kibandi ucoke wirwo bus ugukire alternative yeke tu ikuhenya mwitagwo ugiyo kio visa ugiye na temporary ki ugiye na merita na tu ukibange ahe o marata dia kama taruro guo riu no ukire munene higurirwo mirango hetuke ati wenu afata muno tondu ni miguna miguna watho wa ngoro ni urahingirire mundu uri ungi hau akirio ona miguna akirio ta andu aria angi na utiri mundu wagire gutuika ati ni akuna watho na age kuhe watho gitio atuike ni mundu afata na nikio kuona kinya mundu ugitwo Jacom athie tuku kumurora da commentire tondu angi ugire ati ahituke hau atakirio atakirio tu ona kataka kirio tu watho tocio kugu ni nguga makinya maria marumirwo ni thirikari mega tondu mamuhete nyamwitagwo option na akira na kenyarara option wa hairwo na kugo ni kuona na kigia andu na nduri kundu ngigutwara iyo ni no mansrad ku ti Kenya ndiri ukanayo yagwo hau yagwo yagwo igwa no mansrad kugo ku ti Kenya Kenya no nginyo kirio ni migration yetho okorwo wi bururi wa Kenya o toria uthiite na ngari maguru uthiye uthiye migration ya muhaka wa bururi wakinya hau no nginyo ukirio ni getho hituke kugo naguo rera ni hau kugo ndungiga ati miguna arari Kenya ndarari Kenya acha kugo ndaraingirite na njanjuro ramwitagia kauga ati areho igotini areho igotini ambe akirio no akire ati migration nigara ya igotini kugo ni ngela kuga ona mamagoti maitu ni maroge maundu critically tondu tikuga njanjira thoma ngathiti ndaroga news kugo nero maundu mare munguna areka ndura mairi areka ugacoka kauga ati ni areho hata mundu afata muno eh ndugutire handu mundu wetagwo uria hetetie mundu wetagwo IG kana mundu wetagwo waziri wa security to bururi undu ngirekererio itu cia mithemba yothe uri giciria ati ihuthagire githuri cigo tondu nicio ina leke ngwire bururi undu ngikio riko ni magoti yes magoti no makinya handu makalari mundu ngitwo tonyo wa mungu tondu guku bururi u security ya bururi ndu ngimi expose ati tuke bururi riu ni uguthona imara mari kana guthira guguthie tondu igotire roigire ndakwira we wi president wa hinda riu no you be judged by that history yes mheshimiwa kwenye ndeto ino ni ndeto nditu na ngwenda kumiajia na kuga undu uria turaririria haha to uhoro ukonainie na miguna miguna ni undu ukonainie na bururi wi wothe ndauga uguo tondu thina ucio wa miguna miguna ri kwĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoreire kũndũ gwĩtagwo Norway na nyina wa mwere agĩthiĩ nginya airport ena ciana citũ akĩenda kũnũmĩrĩra kũrĩa ndoreire arĩ na tigiti arĩ na passport gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo na agĩcokithio akĩrwo ndekũgerera hau Jomo Kenyatta na acoke mũciĩ na akireki niacokire akĩbanga njĩra ya kuma bũrũri-inĩ agereire mũhaka-inĩ wa Tanzania na mũico-inĩ biũ niacokire agĩkinya Norway thutha ũcio rĩ ndĩ mũrwaru ndĩ Nairobi hospital nĩaoire thabarĩ ĩngĩ ya gũka nĩgetha anyone akinya thĩinĩ wa airport aingirwo hau mathaa kenda acokire gũgetĩkĩrio thutha wa intervention ya andũ aingĩ mũno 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 andũ maugaga gũtirĩ kuoneka ũndũ mũru ta ũyũ mũtumia ũyũ ti mũteti arenda kuona mũthuri wake na ndagĩrĩirwo nĩ kũgirio rĩu ngiuge atĩrĩrĩ tũkĩrora ndeto ĩno rĩ no mũhaka tũrore maũndũ merĩ mawatho marĩa mathondeketwo nĩ andũ
na maundu ma maria metaguo mawatho ma ihoto cia ngai ihoto iria cirugite kana mawatho maria makoragwo ona mawatho ma andu mathondekagwo kumana na mawatho ma ihoto cia ngai ungiriganirwo ni ma ati kwina mawatho macio maita meri uge ureciria uhoro wa mawatho maria tuthondekete ringi ni ukurajira njuge atiriri mudo gwitwo miguna miguna ari mahitia maria arekire na thirikari nayo iri mahitia maria arekire nie no hari maundu meho matangihota kwenyenyeka kuma haria marugamire haria mahandeirwo undu umwe wa maundu macio ni kana mundu uciarairwo bururini uyu no kuringana na watho woguciarirwo bururini uyu mundu atuikaga raia wa bururi uyu na uraiyo cio ri ti kindu waheo ni thirikari ni kindu kiumanite na ihoto iria njugire haha ihoto cia ngai o ta uria ungikua kugie mutongoria kuga tondu gatonye ni akua na rari thwe yakwa ndakae guthikwo ni mundu andu aku mauge no nginya tungimuthika tondu gutiri mundu uimitwo kihoto gia guthikwo ta mundu akue uria andu aria angimagiriirwo ni gukua no no ungikorwo wiraiya wa bururi ri kuringana na guciarwo ri no ucoke wike mahitia maku ri no unyitwo no uhingirwo njera ona no uragwo kana maundu mangi maingi no ndungiimwo uraiya waku ndungituika to ni uraire kuma riu guthie na mbere we nduri raiya wa Kenya ndungacwa ngauga atiriri nyamu ino mundu ugwitwo miguna ukite nayo igwitwo ID ri erirwo ndingimwa identify umuthi uyu ri former chief justice Mutunga augite ni surprised kuigua gukirwo ati ID ndungiingira nayo undu wa magatonye umuthi no uingire Uganda na ID no ucoke uingire Kenya na ID no ucio ni watho witikiritio ni bururi uyu no uingire Tanzania na ID na no umete no ucoke uingire Kenya na ID igutwarite na igakuruta koguo ri korwo mundu ugwitwo miguna miguna ri agereire abotige mwechimua nuwana enda akija East African Integration abotige abotige enda guatanero asha nendra mnye ni guatanero o mudo mete Dubai asha dia guatanero koro wo mudo ugwitwo miguna miguna ri arari na warari auge ni guingira Kenya na kibandiri angirathiite akagwa kundu gwitagwo Entebbe acoke oe matatu oke nginya haria muhaka-ini angiraingirire na ID ujire uguo kana tiguo na angikorwo ni angiraingirire na ID iyo ri undu wa keri ta riu mwana wakwa angikorwo ni arauma kundu gugwitwo no abotige mwana wakwa aciarirwo guku abotige we nduwi ona ucio ti thina waku thina waku ni atiri tondu we uhoro wa kiria no tondu tutiraingirira tutire thini wa immigration ya Uganda turathira na migration ya Kenya no uria ndaheana mundu no ahuthire njira ciake no guo niguo Mutunga arauga no ahuthire njira ciake eone ari haha airport ingikorwo ndi na ID njuge na fafari tuge ari mu Kenya ri na nie njoire guku ndi kamundu kanini ri ngithie no ru ri ngure ri njoke njigue aciari akwa tuge ni metwo ri njuge ni ngwenda guthondeka thabari ya guka nginya guku na ndiri na nadire na passport ri heo marua ni noi na ni kuheanagwa marua matari passport njuke na moginya haha ri na ID yakwa ri no njirwo ati ndiko ingira to ni marua recognized normal marua ho ni ukuneana wa Kenya recognized ID ni marua recognized ni marua no mwa kone marua written na agrotiri of course ginya birth certificate no ukenayo no ukenayo na ndimihuthire uhoro miguna ti mu Kenya no reke tuke riu hau kana miguna arikia kuoya uraiya wa Canada ni atigire gutuika raiya wa Kenya undu ucio ungikika only if ni wakana uraiya waku ukihoya uraiya wa bururi ungi
no ngikorwo dukanite kiu ni gikukuhudia na katiba yako na nie no juge uria deka nie ndahowete marwa ma kindu gitagwo permanent residence na ngihoya permanent residency na ni yahaithitie passport iri dia rikwairwo gukana okay o Kenya wako na kuguo ri ngiuka hajirwo ati taru guku tondu twina twina due citizenship iyo ne tha isi ne thuthaini no ndauga atiriri wangikorwo agithie gutia ri you have to denounce uthe na dia dro citizenship you have to denounce leke gwira ri ha tomwaka ungikorwo ugite wina muci na muiretu mu Irish kwa mufano watho wa Ireland ukuga we na mutumia waku mwagia mwana mwana ucio atuikaga Irish citizen automatically atoretio na ta apply ite na kiaciarirwo alikuwa Irish modo one niguo ndirakiuga atiriri ndiakwira atiriri to muhaka ku renounce kuri andu mena double citizenship na matira matirikwo eto turuthiaga kuma bururi nginya bururi uri ungi kuri bururi ungi kwira kuri bururi ungi kwira atiriri watuika citizen witu ndungituika citizen wakwa na kuri andu metikagirio kerwo iga citizenship yaku ya Kenya na ni twakuhe ino ingi itu ikarana cio cieri ndu uri akuga abotiga botiga kamwe dake choke itabita kuri kia gatonyo wewe ndu kaira ngire na eko igi ndu ugwa tu wewe waria ngire taki na ni mara ke tumige agukia ndu ungi njugi atiriri hari kindu uhoro-ini uyu wa migura miguna ri hari kindu kiretwo court order igoti rirutete watho kuri thirikari iria itagwo executive iria ikoragwo na mahinya ikerwo itikirie na ihotithie mundu ugwitwo miguna na ndirauga ati miguna ndari mahitie kite imwite imuhotithie kuingira bururi-ini nigetha acoke athie igoti-ini kwanjia gucira cira wake wa gukorwo atunyitwo passport as long as ne igoti rituite uguo gutingihotekeka ati branch ya executive yuge maitakeda ati uria yero ni magoti matiratua wega tutigwitikira igoti rigatua ringi tutigwitikira kindu kiria kirambureke ngwire ri ni kindu gitagwo dictatorship tondu thirikari ito igayukanitio maita matatu hari mwena wa thirikari niguo ukoragwo na mahinya na micinga na maundu maria mangi mothe na wira wa executive nigutekereza mawatho maria mathondekwo kana kumahingia kana kuika uria magiriire watho ucio niuma moyaga watho ucio magekira andu maundu kuringana na watho hari andu na mathondekaga mawatho bunge acio wira wao ni guthondeka peke yake maundu macio mangi magatigira aya angi judiciary kana magoti wira wao ni gutaura na marikia gutaura no mwaka aria mataurirwo metikire angikorwo aboti kamwira utamwambite ndi auga atiriri as long as ikiriria ekwite the order ya magoti was flawed no mwaka tuke abolish no mwaka tumite no mwaka tuike kindu gitagwo no mwaka tuike kindu gitagwo referendum ulirikana miguna areretwo atiriri nginya ni kenya ndiciara huthira nginya passport yaku ya Canada ikira na akaheo nginya maratathi no ni uria ndirauga ni atiriri uria thirikari iragiriirwo ni gwikari ti undu irekaga itaurirwo ni KNHCR thirikari irari na only one option kuhingia uria magoti mekite kana gwika appeal ithie ke appeal api igoti ri appeal rirure outiriuge atiriri ni twari ni twetekania na inyui ati igoti riria rithe ria high court ni riraha nirirahititie no tondu thirikari ndiekire uguo ri ndirari na option tiga kuhingia otherwise tugi atiriri gutire democracy na twaregana nayo mwisho jugia wewe wambe nyitire hau wewe nyitire hau mwezi kwa abo nyitire hau mwezi no regeta riri no turisho no kuna balance ile tuna ona ni kaudu kama hivyo hali aturahitirie makiria ri ni kuoya cindano tugathesha mundu hatari mundu uria ungihota gutwira ndiramuthecire cindano ya kindu kina haya ni uro umuthi uyu kwina cira munene muno undu urenda kurehe mbara gatagatiini ka Russia na Ngeretha na ni uhoro wa andu mapoisonetwo na kindu gitagwo nerve agent
undu uhanaine na guthecwo cindano kwa miguna miguna no akona mahitia make maria matune gukiraka geta gwatea gakarakara geta gwatea gakaraku mahitia ma miguna no matune heta gakaraku no reke gwire ucio ucike utigitumi gya kuga tumweke ngero iria weyo ngikwo rucio miguna ona dari ngirekitwo ni mundu Kaitwite kagiate mu. Ndagike mwe na nuthu tugathi haraya.